Kogene kwa seneta wa Nyeri wahome wa Matiga, seneta wa Nyandarua John Medho na mubunge wa Mukuruini John Kagucia. Mwete urugamiriri wa kabuni ya ndege ya Kenya Airways. Nyo weto kuulia bunge-ini niguo macokie ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo makĩandĩkithia o hathara. Atongoria marĩtie me Mukuruini thutha igongona rĩa mathiko ma mũthoniwe wa seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Ciũria nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ciothe Kenya Airways maraikarwo magĩtagia mabeca maingĩ na nĩtũĩ wega andũ arĩa makuagwo nĩ ndege cia Kenya Airways gũtirĩ mũthenya ona mathiaga matarĩhĩte na nĩtũĩ pia Kenya Airways nĩo marĩhagia mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa ma airlines marĩa marĩ gũkũ Africa. Nĩkĩ kĩratũma matuĩke atĩ nĩ marahara oro hĩndĩ oro hĩndĩ? Nĩtũkũmeta thĩinĩ wa mbunge nĩgetha moke matarĩrie nĩ mbeca cigana marĩhaga cia gũkombora ndege iria mahũthagĩra, nĩ mbeca cigana mararĩha cia gwĩka servicing na repair ya ndege iria mahũthagĩra. Koguo nĩtũgũkorwo tũrĩ very interested and concerned nĩgetha Kenya Airways matarĩrie na matige ngarari. Angĩkorwo KQ ndĩrathondeka hathara tũũria atĩrĩrĩ, na no kwĩrwo KQ ndĩthiaga mũrengo na ndĩkuaga sare ithondekaga hathara atĩa? Kĩũria kĩu no nginya tũũrio, kĩũria kĩu no nginya tũcokerio. Andũ a KQ makiuga atĩ nĩ marenda kuongererwo mbeca, makuĩte bilioni 63 cia andũ a Kenya, na no marenda kuongererwo mbeca ingĩ, na nĩ marahetwo bilioni 10 oro rĩu ica ikuhĩ. Na gũtirĩ ndege yao ĩthiaga tũhũ, nĩ marĩhagia ndege, na no mahathara maramĩkĩra na magacoka makenda gũkararania na deputy president.